Mĩhang'o taũni-inĩ ya Khartoum bũrũri-inĩ wa Sudan ĩthiĩte na mbere gũtharara kwambĩrĩria mũthenya wa Juma kumana na mbaara gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ kwĩhĩrĩria. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mapresident ma mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ũrĩa ũtabanĩtio kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, atongoria aya nĩ makumithĩtie mbaara ici makĩũria atongoria a ikundi ici igĩrĩ kũgĩa na mĩario ya ũiguano. As IGAD and as heads of state, that we ask for an immediate cessation of hostilities between the combatants. Number two is to move with speed and conclude on this one matter, on the matter that is causing this whole problem. Ngwatanĩro ya IGAD nĩ ĩtũmĩte President William Ruto, Salva Kiir wa South Africa na Ismail Gwele wa Djibouti ũtongoria mĩario gatagatĩ ka General Abdel Fattah wa mbirarũ na General Mohamed Dagalo wa gĩkundi kĩa Rapid Support Forces. Gũkinyĩria rĩu andũ matanyihire 97 nĩo makuĩte kumana na mbaara ici, gũkũ andũ matanyihire 1,100 magĩtigwo na nguraro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.